Mũtaratara ũyũ wa mĩeri 3 ũratanywo kũnina mateta ma ahũthĩri a thitima arĩa makoretwo kaingĩ makiuga nĩ mararĩhio thitima goro gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mbiro ilikuwa kubwa, wakati mwingine wanakuletea mbiro kubwa, ukijaribu ucomplain kwao wanakuambia ulipe ndio warundi watengeze au adjust. Labda hizo new units zimekutake like 1.5 month. Ukienda kulipa unapata unaambiwa your standing charges they are worth like 1,000 na. Akiruta watho ũcio Minister wa Energy Charles Keter aroiga mũtaratara wa kũrĩha thitima no nginya ũhũthio nĩguo ahũthĩri makahotaga kũmenya kĩrĩa mararĩhĩra. There is need to look at this in the essence that there are two things which happen. If one buys units at 3,000 shillings, that rate per unit changes from 2 shillings and 50 cents to 20 shillings and 50 cents. But for the same customer enjoying that tariff structure of 0 to 50 units. Ihinda-inĩ rĩu kambuni ya Kenya Power nĩ yumĩrĩtie na kũheana itũmi ciayo ikiuga thĩna ũcio wahanĩkire rĩrĩa mageragia kwerũhia mĩtambo yao. Now, of course, this was as a result of the upgrades that we were carrying out in our systems, and we completed this exercise by the end of the year. That was around December. Kambuni ĩyo nĩ rugũrĩtie mũtambo wa thimũ ya guoko ũrĩa ĩroiga wĩna ũigĩrĩrĩki na nĩ ũrĩteithagĩrĩria mũkenya kũmenya ũrĩa mita yake ĩrathoma. Those who bought tokens and did not get will get their tokens. That's the assurance I want to give. Makinya maya moetwo thutha wa ahũthĩri amwe a thitima gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda kũmenya kana nĩ mararĩhio goro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.